Thibitari ino ya Karatina iri na uhoti wa gukorwo na arwaru 170, no kwa ihinda riri thibitari ino iri na arwaru 30 tu. Arwaru makoretwo magithie gwetha motungata maya ma urigiti thibitari-ini ingi ta thibitari ya Kiruguya. Turahuthira Kiruguya Hospital nigetha makoe murwaru ucio akone kunidi kuribao Kenyatta magaturibaira. Arigitani kuma kaunti ino marauga ni makoretwo makiruta wira mathaa maingi na oho makendikithia kuheo rutha rwa guthie guthoma. Kuringana na murugamiriri wa thibitari ya Mathari, thibitari ino ni ikoretwo ikiamukira arwaru aingi gukira githimi kumana na thina uyu. Nituhotete gukorwo tugita aruti a wira aria mari rutha nigetha mahote guka kunyitanira na aria mari wira-ini hari gutigirira arwaru ni maheo motungata thiini wa thibitari itu. Murugamiriri wa thibitari ya Karatina Caroline Gichuki augete matikoretwo makiamukira arwaru kuona gutire na arigitani a kumatungata. Riu thirikari ya kaunti ino ni uritio iheke guteithura thina uyu niguo muingi wa Nyeri wamukire motungata maria marabatara. Handu-ini ha Inooro TV, Njitagwo Gathoni wa Jehia.